Mbaara ya ũramati wa kĩama kĩa gatatũ harĩ ũingĩ wa atongoria a gũthurwo kĩa Jubilee rĩu nĩ hĩndĩ ikinyĩte gatũrũ-inĩ kayo thutha wa mĩahũ ĩrĩa ĩrang'ethanĩra gũkũranĩra maitho gũtarĩ na dalili cia gũbucia na ihenya. Lakini ukitaka kuja na njia ya haki, pitia mlango wa mbele. Mambo ya dirisha muache nyuma, mambo ya matusi muache. Behave like leaders and you shall be respected. Behave like thugs and you will be treated like thugs. Ndeto icio ciothe maria kuria ni uhira wa tuhu ku nita kuhura mai na ndiri tondu ona marikia ku replace andu acio mari replace na mauga ati ni macenjia ri magucoka matware maundu macio ku ucio urari muico wao tondu rimwe mubiro ungi ugucia ni ukinyaga muico ucio niguo urari muico wao. Mwaho wa President Uhuru Kenyatta utuite matua ma kuhamurithia amemba mwena wa kanini kega naguo wa kanini ukaruturura kiama-ini athiriti ya president wa kana na iguru rioguo makambiriria mutaratara wa gucirithia president na gatagati-ini ga thitango iria temaneirio ni kuhariria kigomano gya uteti na ritwa ria kiama kia Jubilee. Tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Tuna urafiki ambao imekuwekwa kwa muda mrefu. Ya pili, hatua na kauli yote iliyofanywa na Uhuru Kenyatta leo ni kama kutumia maji moto kujaribu kuchoma nyumba. Hakuna wakati nyumba itateketea. We will not allow aggression against registered political parties, and Jubilee is a main political party. We all know these other guys. We wish them well. The least they can do, form their own party, disappear huko, tuende tukakutane na wananchi. Matua ma mĩahũ ĩno yerĩ makinyĩtio mbere ya mwandĩkithia wa ciama cia ũteti Anne Nderitu ũrĩa wĩna wĩigĩrĩrĩki wa gũtarĩria makiri ma arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ nĩ mwena ũrĩkũ ũtambũrĩkanĩte nĩ watho. O mwahũ ũkĩnyitĩrĩra atĩ nĩguo wĩna kĩhoto gĩa kũramata kĩama kĩa Jubilee ũracoka thutha itũ-inĩ rĩa igoti rĩa ciama cia ũteti. Cira ũyũ wahandirwo kũrũmĩrĩra ũtarani wa mwandĩkithia wa ciama cia ũteti amũkĩra matua ma gũcenjia ũtongoria wa kĩama kuma kũrĩ mwahũ wa kanini kega rĩrĩa wacemanirie mwena wa Naikuru ĩndĩ matetagio nĩ Jeremiah Kioni. Cira ũyũ wacokirio kũrĩ kĩama gĩkĩrwo kĩhũthĩra njĩra cia thĩinĩ kũnina gĩthagathago gĩkĩ no mbere ya ũtongoria ũikare ũrĩa warĩ na hau kabere na haha nĩho ndũgamano ciambĩrĩirie. Kũringana na mwahũ wa President Uhuru Kenyatta ũrĩa maũndũ marĩ kũringana na itua rĩa igoti gũtahũragwo kuga ũtongoria wa Jubilee mbere ya mũcemanio wa Naikuru noguo nĩ kuga atĩ Kioni na Arunake nĩo magĩrĩire kũmba kamĩtĩ ya gũcirithia aregani. No kũringana na mwahũ wa kanini kega ũrĩa maũndũ marĩ nĩ thutha wa matua ma Naikuru noguo nĩ kuga atĩ nĩo marĩ na kĩhoto gĩa kũhingũrĩra Kioni na ng'ethanĩri angĩ thitango. Asanteni sana. Ũrĩa maũndũ maikaire kahinda-inĩ gaka mwandĩkithia wa ciama cia ũteti ena matua matatũ. Itua rĩa mbere nĩ kũiyũkia maũndũ marĩa mahĩtũkĩtio nĩ mwahũ wa President Uhuru Kenyatta. Itua rĩa kerĩ nĩ gũkindĩra matua ma mwahũ wa kanini kega na itua rĩa gatatũ nĩ gũcokia ndũgamano ĩno kũrĩa igoti rĩa gũtuithania ngucanio cia ciama cia ũteti. Itua rĩa mwandĩkithia wa ciama cia ũteti nĩ rĩa bata gwakinya nĩ kũgayania mbeca cia ciama cia ũteti. Kĩrĩ kĩama kĩa gatatũ harĩ ũingĩ wa atongoria, kĩama kĩa Jubilee kĩagĩrĩire kwamũkĩra makĩria ma ciringi mirioni 130 kũramata mĩhang'o yakĩo, na wagagu-inĩ ũyũ kwĩna kĩriga kĩa nũĩ na rũtha rwa watho rwa gũciamũkĩra. Lakini tunataka tuwasaidie nyinyi ambao mnataka kutetea haki, sera na msimamo wa Jubilee, mchukue the front line. Musibaki nyuma. Let us help you take it forward. Tawĩũria atĩrĩrĩ, kĩama gĩkoragwo nĩ andũ arĩa mathuurĩtwo itĩ-inĩ. Kĩama gitũ kĩa Jubilee kĩrĩ na ambunge 34. Ũmũthĩ rĩ, Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, president wa kana rĩ, auma na ambunge 4 peke yake. Onake nĩ abataire kwĩta kamũcemanio ũyũ atĩrĩrĩ, kaĩ ndĩragĩtongoria
angikorwo andu aria athure ri matinoka. Mbaara ya ngoro na muoyo wa kiama kia Jubilee igithie na mbere na kuhurithania mitwe President Uhuru Kenyatta na amwe a atongoria aria atitikite na mugongo wake thabari-ini ciao cia ũteti, maitho mothe riu marongoreirio kuri mwandikithia wa ciama cia ũteti kuona ni matua ma mwahuriku wa kiama kia Jubilee ekũiyũkia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.